Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria na tũgĩrio mũno makĩria nĩ tondũ nĩ Ngai. Thengio nĩ tondũ wa kwĩrorera tabarĩra ĩyo yuma ho. Ngai witũ arokũrũĩrĩra na akũhithe. Thengio nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo tuma nayo. Ithe witũ arokũrũĩrĩra na akũhithe. Thengio nĩ kũrũmagĩrĩra tabarĩra citũ ciothe. Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Thengio nĩ kuoya kanya gaku watũthikĩrĩria na watwĩrorera, warũmĩrĩra tabarĩra ĩyo wega. Twambanĩrĩirie nawe na twarĩkanĩrĩria hamwe nawe. Ona arĩa tũtanahota kũrĩkanĩrĩria nao, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ arokũrathima. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ kuoya uge kiugo kĩrĩa waigua thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo. Maũndũ marĩa mothe wakorwo ũkĩrutwo kana twakorwo tũkĩrutwo nĩmo tũbatiĩ kuoya na kũrũmĩrĩra. Nake Ngai akũrathime na akũhotanĩre. Na Ngai witũ arokuonekanĩra nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. No thiĩ na mbere kwĩrorera Theophilus Television. Ngai ndarathima mwĩroreri wa Theophilus TV. Ũyũ werorera Theophilus na tabarĩra ĩno yuma ho. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtuge ũmũrĩithie na ũmũmenyerere. Ngai witũ arokuonekanĩra, Ngai witũ arokũrũĩrĩra na Ngai witũ arokũhitha nĩ tondũ wa wega wake na tha ciake. No korwo nĩ warathimwo nĩ tabarĩra ĩyo, rĩngĩ nĩ wĩ hau na nĩ ũraigua nĩ ngwenda kũrũgama na ũtungata ũyũ, nĩ ngwenda gũkorwo ngĩruta gĩcunjĩ gĩakwa kana offering yakwa thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, no ũhũthĩre namba ici ciandĩkwo haha. Our paybill number, ũgũthiĩ kwa M-Pesa wandĩke paybill number. Paybill number ya gwĩtio kwandĩka 400-1981. Wĩkĩre amount and then wĩkĩre pin ya gwĩtia account. Ũkwandĩka o Theophilus kana wandĩke okorwo nĩ offering, okorwo nĩ partner, no okorwo nĩ tithe. Wandĩke kĩrĩa ũraruta, gĩtũmi gĩa kũruta offering ĩyo nĩkĩ, na Ngai witũ akuonekanĩre. Na no ũhũthĩre namba citũ cia thimũ. No ũhũthĩre yakwa, njĩtagwo Reverend Rachel Kuria, yakwa nĩ 0721 237 982. Ĩno yandĩkwo haha 0721 237 982. Na no ũhũthĩre ya Bishop nĩwe ĩno 0720 44 34 64. No ũhũthĩre ya our Archbishop John Githiri 0720 44 34 64 kana 0722 470 544 0722 470 544. Ngai akũrathime nĩ kwĩrorera tabarĩra ĩyo, na Ngai akũrathime nĩ kũrũgama na ũtungata ũyũ, gũtũnyitĩrĩra na mahoya na gũtũmĩrĩria na kũruta icunjĩ ciaku ikanyitĩrĩra wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũhoera ũtugi wa Ngai, tha cia Ngai na wega wa Ngai. Ndarathima mwĩroreri wa Theophilus, ũyũ tũrũmagĩrĩra, ũyũ twĩroragĩra, ũyũ rũgamaga na mbia ciake akarũgama na ũtungata ũyũ. Ndathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona ũrĩa ũtarĩ, ndathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Ngai akuonekanĩre nĩ kwĩrorera Theophilus na kwĩrorera tabarĩra citũ, na Ngai witũ arokuonekanĩra. Bye bye na Ngai akũrathime. Twakwambararia mũno Ngai witũ na twagũtĩĩa nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe, kũhotanĩrwo nĩwe, Ngai kĩgongona kĩa ma.
ndahoya gutherio niwe muriithi mwega ni tondu we wi wiki niwe rarutire igongona riega na ritikireku kuna ria guita thakame ya guthambia na gutheria mehia ma mundu nini urakwiriire mutharabaini mwathani nini ndiratumire uthinio no thinikire muoyo uyu nigetha ngaturania nawe ndakuhoya Ngai kigongona kia matuini Jesu kigongona kia ma utuhotanire maundu-ini mothe nĩ thengio nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamirĩra tiga we mũrĩithi mwega ndirĩ Ngai ũngĩ ngwambararia tiga we ũtũraga muoyo ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũnyite guoko na ũthambie na ũtherie nĩ tondũ wa ũtugi waku ingiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia na ũhoro wa Ngai wakwa nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa no nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbere ya Jusufu rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno tondu kuragurarirwo muthenya barigisi nigetha nyonekane muthenya wa umuthi Ngai ni ndahera mehia na mawaganu ndi thiini wa kigongona giaku githeru ndiri undu ingihota kuga ndiri undu ingihota kwaria ona ndiri undu ingihota gwika utahotithitie ni ndatio thamaki wa matuini na ndawinamirira muno ni ndatia kiugo kia Ngai na ndagikumia muno na ndoiga rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamirĩra na gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamirĩra Jesu mũthamaki wa thamaki Ngai cia thĩ nĩ ithiraga ona itihihagia na itieragia ona iticokagia mahoya Ngai wakwa mwathani wakwa we nĩ ũcokagia mahoya Jesu kigongona kia matuini Ngai ici nĩ gũkururia ikururagio no we nĩ gwĩtwara wĩtwaraga na ndũrĩ hĩndĩ ũtangiumĩrĩra mũndũ waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndahoya nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega marekere mawĩhia na mawaganu mao nĩ tondũ onao mangiuga matiĩhĩtie nĩ kwĩhenia mekwĩhenia na ũhoro wa Ngai wa mawitũ nĩ ekwaga thĩinĩ wao ririkana arĩ othe matũmĩte message cia gũkorwo mena arwaru mathibitarĩ-inĩ arĩa njũĩ na arĩa itoĩ ndamaiga moko-inĩ maku arĩa me mabũrũri-inĩ ma nanja mabũrũri matiganĩte na arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya othe ndamaiga moko-inĩ maku we Ngai ũhonanagia honia andũ aya we Ngai ũririkanaga andũ aku rĩrĩa me thĩna-inĩ na rĩrĩa marĩ ũgwati-inĩ maririkane Jesu kigongona gĩtheru Ngai wakwa mwathani wakwa honia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũhotani waku ndacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũkũigua na nĩ waigua mwathani ndakena nĩ kũmenya nĩ ũthikĩrĩirie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru gĩkĩ gĩtĩ nĩ kĩrũmu na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa gĩkĩ gĩikaragĩra we Jehova Jire mũrungu aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo igũrũ nĩ rĩaku Jesu ona gũkũ thĩ no gwaku ndakũhoya ndĩnyihĩtie mũno ngĩkwĩra ũririkane andũ arĩa othe makomete mathibitarĩ-inĩ ngĩkwĩra ũririkane andũ arĩa othe marĩ mĩciĩ-inĩ marwarĩte matarĩ na ũndũ ũngĩ matigĩtie Jehova iguĩrĩra andũ aku tha arĩa marĩ aku kũna mwathani na nĩ arwaru mahonie Ngai nigetha ũmongerere hinya wa wĩtĩkio arĩa matarĩ aku nigetha magĩe na gwĩtĩkio na kũmenya kwĩ Ngai ũhotanaga na Ngai ũhonanagia maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega ndwahonagia o andũ arĩa ega atheri wahonagia nginya andũ mohetwo nĩ mĩnyororo ya ndaimono makamenya kwĩ hinya wa Ngai wohoranaga rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩaku Jesu kigongona kĩa ma rĩrotũgĩra mũno wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ wĩ Ngai mwĩhoko witũ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rurumukia wĩra mwega thĩinĩ witũ mwathani nĩgetha tũkũgocithie twĩ gũkũ mũhuro wa riũa thĩ ĩno nĩ tũmĩorotaga nayo ĩgatuorota
no ndahoya unjiguirire tha na uiguirire kirindi giki tha. Ngai wakwa mwathani wakwa nituherete mawihia na mawaganu maitu, niturugamite njira-ini ciaku tugikwira ni wagiriire. Nituguthie na mbere na kwanirira na kuga Jesu ni muthamaki wa thamaki. Tutigwitigira kuga ni ndagitari wa madagitari. Tutigutigitheria kuga ni murutani wa arutani ugi wa ma. Ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno rirotugira. Ndakwinyihiria muno muriithi wa riithi, wi urithagia ngoro cia riithi na cia nabii na arutani. Wi urithagia ngoro cia andu othe ni thengiu Jesu kigongona kia ma. Ritwa riaku rirotugira. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Wi Ngai uyuritwo ni tha, wi Ngai uyuritwo ni utugi. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini. Ni wega Ngai kigongona kia ma. Ni wega Ngai kigongona kiria gitoranagia na kiria kihotanaga. Ritwa riaku rirotugira. Ndaria kirathimo iguru ria thuri na atumia na anake na iritu aria tugomanite utungata-ini uyu muthenya wa umuthi. Utunyitithanitie ni tondu wa gutwenda, no gatunyitithania ni tondu wa ngwataniro ya ma hatari itheru. Ino ni ngwataniro ya matitheru, na tunyitanite na nabii na aria metagwo atumwo na arutwo a Jesu Kristo. Ariithi na heani akirira ni tunyitanite nao, no ni kirira kia matu-ini, kirira kia Ngai witu. Ti kirira kia urathoni, ona ti kirira gia thi, ona ti kirira kia ihumo, ona ti kirira gia culture. Ni kirira gia kiugo kia Ngai kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Ni ndakwambararia muno Ngai, ni ndagutugiria muno. Magongona mothe maraire makirutwo tuburi-ini, magongona mothe maraire makirutwo magomano-ini ma njira, magongona mothe maraire makirutwo nyumba-ini cia uhoi wa mihianano, magongona mothe mararutwo ni diviners, magongona mothe na ciugo na migambo ciaritio ni aria metuaga ariu na ari a ithe witu na tio, no ni athunagogi ya daimono. Ni ndamokirira na ndamaharagania thiini wa ritwa ria Jesu. Kuria guothe kuhaririirio mitino ya kuma kusimu, andu aitu makiumagara na makihunduka, ndaharagania mibango yothe ya saitani thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Thakame ya Jesu niyo ndatheria nayo barabara ciothe iria tui guku bururi-ini na iria tutoi, na iria andu aku maragerera mari mabururi ma nanja, kuria moi na kuria matoi. We wi Ngai. Ndahoya Ngai kigongona kia matu-ini, uhotithie guthakia magongona mothe ma saitani, uhotithie kuraga ngamiario yothe ya daimono, uhotithie kuraga ngamiario yothe ya uru kuma uriku-ini wa ngoro. Ngai kigongona kia matu-ini, hande miario miega iria yumanaga na kuri we na iria igocithagia ritwa riaku ni tondu ni riri hinya. Magongona mothe marutitwo Ngai wakwa mwathani wakwa tuburi-ini, mothe marutitwo kwa Freemasons na maria marahariririo tuko wa umuthi, ni ndimaharaganitie na thakame ya Jesu Kristo. Ngai twehitha guoko-ini gwaku handu tutegukinyirika ni saitani, handu tutegukinyirika ni ndamathia, handu tutegukinyirika ni mucukani. Njemo ciaku daimono ni tucimenyete, njemo ciaku saitani ni tuciguite. Ni toi murutire waku wa wira, na tukamenya wi kiguoya, tukamenya nduri watoria bara, watoririo ni muraika Mikaeli, na araika aku makiharurukio na gutiri kindu giatigirio giaku iguru. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai wa iguru rironeneha muno. Watoririo Ngai wakwa mwathani wakwa eroreire hinya wa araika ukiruta wira, ugitorio saitani no kieherio giti-ini unene-ini wa Ngai, ukieherio matu-ini hamwe na andu aku aria oru, ukieherio nene-ini hamwe na araika aku aria oru, ukiharurukio kusimu. Ritwa ria muru wa Ngai witu rirotugira muno. Uguo na riu twiguku muhuro wa riwa saitani wi mutorie. Thugundo ciaku ciothe cia wara no hinga,
nĩ ndorie. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno Mwathani. We wĩ Ngai ũtacenjagia. Wara no hinga waku Saitani nĩ ũmenyekanĩte, twĩtigithũkanĩtie naguo ithuĩ, tũkeohithania na Ngai ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ make. Tũtirĩ agĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, tũtirĩ agĩrĩru kĩgongona kĩa matu-inĩ, no nĩ ũtũiguagĩra tha na ũgatwĩtĩkĩria tũgũkaĩre. Nĩ ũtũiguagĩra tha na ũgatwĩtĩkĩria twanĩrĩra na tuge wĩ Ngai. Nĩ ũtũiguagĩra tha tondũ maũndũ marĩa twĩkaga ti gũkobia tũkobagia, tũteithagio nĩ Roho waku Mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ũtũhete mũtũteithia na nĩwe Roho Mũtheru. Roho wa Ngai ndũkanogio nĩ ithuĩ, ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ. Roho Mũtheru wa Ngai ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. We wĩ mũtheru, we wĩ mwagĩrĩru, we wĩ mũrutani wa ma. Roho Mũtheru wa Ngai tũtingĩkuorota kana tũkũrume, tũtingĩkwarĩrĩra ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ, no nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ũtatũ Mũtheru nĩ ndamwĩnyihĩria mũno, ngĩhoya gũtongorio na kũrĩithio nĩ inyuĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, we wathamakire thĩ ĩno Pilato akĩinaina, we wathamakire thĩ ĩno Herode akĩinaina, wathamakire thĩ ĩno mũthamaki Nero na Kaisari Augusto makĩinaina, wathamakire thĩ ĩno ũkĩhotana thĩ ĩno athĩnjĩri Ngai makĩinaina. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩmaka na gĩkiuga ti itherũ we wĩ mũrũ wa Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũhotani ũrĩa wahotanĩire thĩ naguo woimĩte gwĩ thoguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkonfirmĩrwo matu-inĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka ũtahotithĩtio kuma igũrũ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndakwambararia mũno. Rũciinĩ rũrũ Mwathani, ndĩrenda kũhoera mawĩra ma andũ aya aku. Ndeithia Mwathani, njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aku, njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa andũ aku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmahotithĩtie kũruta wĩra, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmahete ũgima wa mwĩrĩ, Jehova makahota gũthiĩ wĩra mũthenya ũngĩ na ũngĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Ndahitha wĩra wa moko mao thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, harĩa moko mao matangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, wĩgocithie na biacara ciao, wĩgocithie na mawĩra mao marĩa marutaga, wĩgocithie maũndũ-inĩ mao mothe mũrĩithi mwega. Jesu mũnene wa nene, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa igũrũ. Arĩa matarĩ mawĩra ndamanengera na moko-inĩ maku, arĩa marĩ na ruo nĩ kũrigwo megwĩka atĩa na mekũrora naku. Jehova na matirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, ndametĩria kĩĩrĩgĩrĩro kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, ndametĩria kĩĩrĩgĩrĩro kuma guoko-inĩ kũrĩa kũrĩ hinya. We ũthamakagĩra arĩa matarĩ mawĩra, we ũthamakagĩra arĩa matarĩ mabiacara-inĩ. Ndagwĩta Ngai mwega rũciinĩ rũrũ, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtuĩka wa kũmaririkana, kũmahotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩngenagio nĩwe tondũ we nĩ ũpũrobaidaga, nĩngenagio nĩwe tondũ ndũmatiganagĩria, nĩngenagio nĩwe, nĩwe ũmenyaga kĩrĩa mekũrĩa na kĩrĩa mekũnyua, nĩwe ũmenyaga kĩrĩa ciana ciao igũthoma nakĩo, angĩ ona mangĩrwo matarĩrie matingĩhota gũtarĩria. Ũguo rũciinĩ rũrũ ndameta andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we. Aya nĩ andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we, matitũragio nĩ mawĩra, matitũragio nĩ biacara, nĩ Ngai ũmatũragia. Matitũragio nĩ indo iria mendagia kana indo iria mathogoraga magathiĩ kwendia kũngĩ, no matũragia nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Aya nĩ andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we. Ngai akĩgocithia, egocithagia na ihiũ iria nduhu. Ngai ũyũ akĩgocithia, egocithagia na njĩra ĩrĩa mũndũ atangĩmenya na angĩtaũkwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa matarĩ na mawĩra ndamaiga moko-inĩ maku, no nĩ marĩaga na nĩ manyuaga, no mangĩrwo matarĩrio ũrĩa marĩaga na ũrĩa manyuaga, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwerethera. Ũguo ti itherũ wĩ Ngai kĩriga, ndamaiga moko-inĩ maku.
aria Ngai kigongona kia mobangite kuhingurira njira mahingurire, aria bangite kwaramia maramie. Jehova muthamaki wa thamaki ni tondu ni uri hoti. Ndeiga moko-ini maku ni tondu wa kanitha waku kiumbe. Ndanegera na kigongona giki gia Theophilus Church moko-ini maku, gitire moko-ini ma mundu kigongona giki. Ki moko-ini ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Noguo niguo nduraga njugite na njugite. Gitire moko-ini makwa Tabau na gitire moko-ini ma mundu wina mwiri na thakame. Giki ni giaku Ngai. Mundu wa gukiorota niwe weyorota thire. Ni kigongona giaku Mwathani reke giguteithie na gikugocithie. Ndanengera na Theophilus TV moko-ini maku. Jesu muthamaki wa thamaki, wira uyu ni waku. Roho wa hinga, roho wa mwitio, roho wa kwiyambararia ni ndeganite naguo wira-ini uyu. Roho wa uici ni ndeganite naguo wira-ini uyu. Roho wa warano hinga ni ndeganite naguo wira-ini uyu. Ona wira uyu nduri moko-ini ma mundu ni tondu ni kigongona giaku githeru. Wira uyu wi moko-ini maku Ngai kigongona kia ma. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ni wega tuthererie kigongona giki rucini ruru nigetha maundu maria tukwaria makorwo moimanite na kuri we no maconfirm wi giti-ini giaku gio thingu na gio theru. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini. Micii itu twamenengera na moko-ini maku. Ni kuri andu meriragiria micii ya andu aya iharaganite. Ni kuri andu meriragiria micii ya andu aya igwite. Ni kuri andu meriragiria micii ya andu aya iri na ngui niguo makenaga muno. Eheria ngui micii-ini itu, eheria ruthuro micii-ini itu, ikira uhotani uria umanaga na kuriwe. Na waria matwendagira maundu matari ma gukugocithia, Jehova maundu macio nio twatindikira. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aria matatwendagira thayu Ngai kigongona kia ma, thayu ucio matatwendagira kwao nikuo guguikara gutari na thayu. Aria meriragiria tukuite tutiekua ni tugutura muoyo tugocithie mawiko ma Ngai. Mirimu iria tuikagirio ni kuma ihumo citu, mirimu iria tuikagirio ni kuma miena yothe na yumaga ruhuho, ithuĩ ndĩgũtũkinyĩrĩra na ndĩgũtũnyita. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene, wĩgocithie Ngai wa igũrũ. Tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene, nĩ tweiga harĩwe kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ithuĩ twĩ guoko-inĩ gwaku tũtiĩkinyĩrĩka tondũ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, we nĩ wonanirie ũmĩrĩru, nĩ wonanirie ũhotani, nĩ wonanirie gũkirĩrĩria, ti itherũ we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũranjĩrorera na ũrathikĩrĩria. We ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ ndakũnenehia. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia thahabu na cia mahiga na cia fedha, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mbia, tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai mwene mahiga maya andũ metĩaga namo, Ngai mwene thahabu ici andũ metĩaga nacio, Ngai mwene ngũrũri andũ aya metĩaga nacio, ciothe nĩ ciaku. Mũthamaki, tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tũtikũhoya Ngai ng'eni, tũtikũinamĩrĩra Ngai ng'eni, tũgũtũrĩra Ngai ũrĩa we, Jesu mũthamaki wa thamaki. Mũthenya wa ũmũthĩ tindania na ithuĩ, nĩ kũrĩ kũndũ tũkumagara. Jehova, twetie ũgitĩri waku, twetie ũhotani waku, kũrĩa guothe tũgũthiĩ Ngai, kũrĩa guothe ngũkorwo ngiumagara, twarana na niĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndahoya FIFA na gwĩtĩkĩrĩka rũcinĩ rũrũ, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndeĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩtĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ũgitĩri nĩ waku na ũhotani nĩ waku Ngai, na FIFA nĩ yaku. Nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre, nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre, nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mekĩke. Mĩhang'o yakwa yothe na mĩhang'o ya andũ aya ndamĩiga moko-inĩ maku, makiumagara na makĩhũndũka twarana nao, ngiumagara na ngĩhũndũka twarana hamwe naniĩ, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega Ngai ũtũiguĩrĩre tha na ũtũririkane mũno. Tũtikwĩhoka andũ, tũtikwĩhoka thamaki athi, tũtikwĩhoka arĩa marĩ hinya,
tutikwihoka aria mari igweta tukwihoka Ngai uria we na kiugo giki kinene na giotorania kiugo giaku Ngai witu ndaria kirathimo muthenya wa muthi uiganwo ni maundu maguo na uiganwo ni maundu maguo mega no tumiririe wega-ini muingi no hotani-ini munene na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Jehovah no hotawa yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketo iguru riakwa ukahotana buru ibara nduira mbareno negeretie njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto Ngai ugaruranagia
ciothe cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na ngakorwo ngĩnyitanĩra nawe, ngakorwo ngĩtwarana nawe, na ngakorwo ngĩũmanĩrĩria hamwe na inyuĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Nĩ ndakena ndamuona inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ndakena ndamenya mũrĩ na thayũ wa Mwathani na mũrĩ na gĩkeno kĩa Ngai witũ. Inyuothe mũrĩ arata a magegania na mũrĩ andũ a Ngai, na andũ a Ngai mageragĩra rũgendo rũmwe, barabara nĩ ĩmwe ya kũringia Isiraeli, na nĩ ya maĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Barabara nĩ ĩmwe ya kũringia Mũisiraeli, na Mũisiraeli aringa na rũgendo-inĩ Ngai nĩ ekaga ũndũ. Nĩ wega Ngai aririkane andũ ake, na mũtigũthiĩ gwetha ciama ciĩ moko-inĩ manyu, ciĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa mũrĩ thĩinĩ wakĩo, na nĩ twĩharĩrĩirie mũno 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 Ngai atũhũthĩre ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Ngai nĩ Ngai, na Ngai ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Ũguo andũ arĩa marwarĩte othe nĩ mekũhona, arĩa mekũgerera kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, arĩa mekũgerera kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana.
ona arĩa mũĩ nĩ matũrĩte marĩ arwaru Ngai nĩ ekũgarũra mĩtũrĩre yao, na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Ngai kwĩgocithia. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndĩrĩikaraga ngĩmũririkanagia, na nĩ ndĩrĩikaraga ngĩmũhingũraga maitho ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha ndũkahĩtũkwo nĩ ihinda. Na nĩ ũgwati mũnene mũno we gũkorwo ũkĩũria kũrathiĩ atĩa na kũhana atĩa. Ũbatiĩ gũkorwo wĩ rebo-inĩ ya gũtarĩrio nĩ Roho Mũtheru ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Kwĩna wĩra ũrĩa Ngai ekũrutana nĩ ekũũrutana, nĩ mũkũwĩonera. Kwĩna ũhotani ũrĩa Ngai witũ ekuonania na nĩ mũkũwĩonera. Na Ngai witũ ndarĩ guoya ta ithuĩ. Tũkĩigua guoya we ndaiguaga. Bwana asifiwe sana. Tũkĩingĩra kĩgeranio-inĩ we ndaingĩraga kĩgeranio-inĩ, tondũ ahotanire tene. Bwana asifiwe sana. Ona arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ ihinda nginya rĩarĩa me itanda-inĩ mohorwo. Nĩ ihinda nginya rĩarĩa me mĩrimũ-inĩ makinyĩte mũthia makoneka ta matangĩũkĩra, mokĩre moige Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ihinda rĩa nginya arĩa moinĩkangĩte moko na mahĩndĩ magoce Ngai witũ mahĩndĩ mao manyitanĩte. Bwana asifiwe sana. Na tũtirĩ ciama tũragĩra kusimu tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma kuo. Gũtirĩ gũtrain andũ arĩa arwaru moige nĩ mahonio, mũgũkorwo mwĩnao kwanyu mĩciĩ, mũgũkorwo mwĩnao mathibitarĩ-inĩ, na ingĩ anyu megũkorwo metereire aratao makue, megũkorwo metereire arĩa maciaranĩirwo makue, no Ngai amacokerie muoyo. Aciari anyu aingĩ megũkorwo metereire makue, mũgũkorwo metereire makue tondũ atĩ nĩ aninu mĩaka, ti aninu matukũ. Maya nĩ mahinda ma Ngai gwĩkĩra kanitha hinya. Maya nĩ mahinda ma Ngai kwanĩrĩra arĩ we atũhũthĩrĩte ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Bwana asifiwe sana. Ndĩrerire kanitha nĩ waingĩrio ihinda rĩa thaburi, na ihinda rĩa thaburi ũhotani ũkaga moko-inĩ ma andũ arĩa me gĩthaka, arĩa me kũrĩa mwĩhĩrĩto-inĩ nĩ kwĩrorera maĩroragĩra. Bwana asifiwe sana. Tũticereirwo nĩ ũndũ, Saitani nĩwe ũceragĩrwo. Ngai witũ okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na Ngai witũ okaga mĩthenya ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ngwenda kũmũruta ũndũ. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 19, na tũtigũthoma yothe, no ũmĩthome yothe. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngwenda tũingĩre nawe tondũ ithuĩ twĩ ibuku-inĩ rĩa Jeremia, no nĩ ngwenda gũkũruta ũndũ ta mũrata. Nĩ ngwenda gũkũruta ũndũ ta mũrata wa Ngai, ũrĩa ndĩraigua Roho wa Ngai akĩnihimisha ngũrute. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na wanyita na wataũkwo, Ngai akũrathime. Misiri ũnyite mũno, nĩ mathĩna marĩ kuo, nĩ mĩrimũ yarĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Nĩ maruo marĩ kuo, nĩ kĩherithanio kĩarĩ kuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wandĩka maũndũ macio mana. Tũrĩ ũrutani-inĩ wa Roho Mũtheru,
Misiri ri ndakwira naki kiari kuo. Ni moritũ marĩkũ marĩ Misiri? Ni mathĩna marĩkũ marĩ Misiri? Ni kĩherithanio kĩhana atĩa kĩarĩ Misiri? Na nĩa maherithagio? Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Kwarĩ ruo, kwarĩ mathĩna, kwarĩ kĩherithanio kĩnene. No thĩinĩ wa kũu Misiri rĩ, nĩ gwakĩtwo kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Na gĩtiakũrire a Misiri, gĩtiateithirie a Misiri, gĩateithirie andũ arĩa marĩ a Ngai kũna. Gĩateithirie andũ arĩa mathurĩtwo kũna. Na ũrĩa watongoragia Aisiraeli wetagwo Musa, niwe wanengeretwo mũthĩgi nĩ Ngai atongorie Isiraeli. Firaũni ona akĩrwo rekereria andũ akwa mathiĩ nĩgetha makandungatĩre. Ndamenyaga ũguo nĩ kuuga atĩa. Rekereria andũ akwa mathiĩ magatungate Ngai wa irĩma-inĩ. Matiamenyaga ũguo nĩ atĩa. Matiga wagia kakwe Ngai ingĩ. Tondũ Ngai cia mwĩtĩo ciaihũrĩte Misiri. Ngai cia mwĩgano na cia mwĩonanio ciaihũrĩte Misiri. Ngai cio hinga ciaihũrĩte Misiri. Ngai cia mathĩna na maruo na kĩherithanio ciaihũrĩte Misiri. Bwana asifiwe sana. No we ta mũndũ wa Ngai, nĩ ndĩrenda gũkũruta ũndũ kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere. No twĩke ũteithio harĩ we wĩra-inĩ wothe wa Ngai. Na wambĩrĩrie ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno waigua. Rĩrĩa mũtoĩ rĩ, mũtioragio. No rĩu tondũ nĩmũmenyete rĩ, nĩ gwathwo mũrathwo. Bwana asifiwe sana. Ndanamwĩra maingĩ mũtikanahũthie kĩgongona gĩkĩ atĩ tondũ nĩ kĩa online, tondũ online gũkĩrĩ maũndũ maingĩ. Mũtikanaire kiugo gĩkĩ na mũtirĩ mwaira, mũtirĩ mwahũthia, mũtirĩ mwanyarara, mũtirĩ mwagira wĩra wa Ngai kĩene. Tigo ndaimono iria igĩtũmagwo. Bwana asifiwe sana. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa Isaia 19. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia harĩa tũkinyĩtie. Isaia 19. Na twakinya hau tuge amen. Kareke twambĩrĩrie harĩa 16. Tutigũthoma yothe. Reke twambe tũigue ndũmĩrĩri ya Ngai. Mũthenya ũcio rĩ, Amisiri magatuĩka o ta andũ anja, mainaine nĩ guoya, nĩ ũndũ wa gũthũngũthio gwa guoko kwa Jehova mũnene wa ita, kũrĩa akamathũngũthĩria. Ugai amen. Ũngĩkona Biblia-inĩ ngũtare na ngwĩre kiugo kĩhũthĩrĩtwo mũndũ wa nja, ndũkanaigue thĩna kana ũigue kũrakara. No nĩ aringithanagio na maũndũ maingĩ mũno. Haha araringithanio na guoya. Araringithanio na guoya. Bwana asifiwe sana. Na tigani rĩu mũtumia tene ahanaga mũndũ wĩ guoya, no mũtirĩ guoya ũrĩa thĩ ĩciragia. Bwana asifiwe sana. Mũthenya ũcio rĩ,
Amisiri magatuĩka o ta andũ anja mainaine nĩ guoya nĩ ũndũ wa gũthũngũthio gwa guoko kwa Jehova mũnene wa ita kũrĩa akamathũngũthia. Nĩ twanyitanĩra. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 17. Bũrũri wa Juda ũgatuĩka ta wĩ ituanda harĩ Amisiri, nake mũndũ o wothe wao ũrĩa ũkagweterwo ũhoro waguo nĩagetigĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Jehova mũnene wa ita acirĩire gwĩka kuo agĩgũkĩrĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ati ona bũrũri wa Juda ũgatuĩka ta wĩ ituanda harĩ Amisiri, nake mũndũ o wothe wao ũrĩa ũkagweterwo ũhoro waguo nĩagetigĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Jehova mũnene wa ita acirĩire gwĩka kuo agĩgũkĩrĩra. Nĩ kũrĩ andũ megwĩtigĩra matũũra mamwe, nĩ kũrĩ andũ megwĩtigĩra makanitha mamwe, nĩ kũrĩ andũ megwĩtigĩra andũ amwe marĩ igweta, tondũ rĩrĩa guoko kwa Jehova gũgũtambũrũka, ariũ na arĩ ithe witũ, ũgũtuĩka ũndũ wa kũguoyohania, ũgũtuĩka ũndũ wĩ ituanda na ndwĩthiĩ mũno, ndwĩthiĩ mũno. Haya, tathikĩrĩria ũigue. Mũthenya ũcio rĩ, gũkagĩa matũũra matano bũrũri wa Misiri marĩa makaragio mwarĩrie wa Kanani, gũkĩhĩtagwo mwĩhĩtwa wa atĩ andũ amo marĩtungatagĩra Jehova mũnene wa ita. Matũũra mainainio nĩ kũrĩ andũ mekwarĩria mwarĩrie wa Kanani, nĩ kũrĩ andũ mekũgarũrĩrwo nĩme, nĩ kũrĩ andũ mekũgarũrĩrwo maũndũ, nĩ kũrĩ andũ mekũgarũrĩrwo mĩario. Bwana asifiwe sana. Marie mwarĩrie wa Kanani, gũkĩhĩtagwo mwĩhĩtwa wa atĩ andũ amo marĩtungatagĩra Jehova mũnene wa ita. Na itũũra rĩmwe ũthikĩrĩrie, tondũ we nĩ wĩũĩ itũũra rĩrĩa ũratongoria, nĩ wĩũĩ itũũra rĩrĩa wĩ thĩinĩ warĩo, na itũũra rĩmwe rĩamo rĩgetagwo itũũra rĩa kũninanwo. He matũũra ma kũninwo kĩroho, ariũ na arĩ ithe witũ. He matũũra andũ me thĩinĩ wa mo na nĩ aingĩ mũno na mena ũingĩ mũnene, no nĩ rĩa kũninwo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. No kũu thĩinĩ nĩ kũrĩ na matigari ma wĩra wa Ngai marĩa Ngai araigua ruo nĩ tondũ wamo. Bwana asifiwe sana. Marĩa Ngai aharĩrĩirie gũthara, na angĩkorwo iburi nĩrĩo rĩhumbĩrĩte mũndũ wa Ngai akaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo, nĩrĩgũthenga, nĩgetha wĩ ũguũrio ũthengie itũũra rĩa kũninanwo, nĩgetha wĩ ũgĩrwo warie gĩkanani, tondũ nĩ njĩra ũhĩtĩtie ũkaingĩra harĩa hatakwagĩrĩire. No twage gũtaũkwo, no ũndũ ũyũ ũgĩgoka kũhinga nĩ mũgũtaũkwo. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ka 19. Na haha nĩho tũrĩ. Mũthenya ũcio rĩ, nĩ gũkagĩa kĩgongona gĩakĩirwo Jehova o kũu gatagatĩ ka bũrũri wa Misiri, na kũgĩe gĩtugĩ mĩhaka-inĩ yakuo kĩhandĩirwo Jehova. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũthenya ũcio nĩ gũkagĩa kĩgongona gĩakĩirwo Jehova
o kuu gatagati ka bururi wa Misiri gatagati na kugie gitugi mihaka-ini yakuo kihandeirwo Jehova. Ariu na ari a ithe witu, kigongona ni kihandagwo mirimu-ini na gikamera. Kigongona ni kihandagwo ruo-ini na gikamera. Kigongona ni kihandagwo kiherithanio-ini na gigatugira. Gatagati-ini ga thu, gatagati-ini ka andu aria mari igweta, gatagati-ini ka ruo. Kigongona kia Ngai gitiakagwo faraganya-ini, gitiakagwo o kuria gutugiru wiki. Ndiĩ kana nĩ ũrataũkwo. Giakagwo ruo-ini, giakagwo thĩna-ini, giakagwo kĩherithanio-ini, giakagwo gĩcambanio-ini harĩa Misiri gatagati. Mĩrimũ yothe ĩgakorwo nĩ yang'ethera Misiri, mĩrimũ yothe ĩgakorwo nĩ ya mathĩna mothe magakorwo nĩ mang'ethera Misiri. No thĩinĩ wa hau gatagati ka Misiri kwĩna kĩgongona kĩa Ngai, kwĩna hinya wa Ngai, kwĩna ũtorania wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda kũingĩra kamũra-inĩ ka 20 tathikĩrĩria ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nakĩo gĩgatuĩka kĩmenyithia ona kĩonereria kĩa maũndũ ma Jehova mũnene wa ita kũu bũrũri wa Misiri. Ndiũĩ kana nĩtũrataũkwo kana nĩtũũrĩirwo, tondũ ndingĩenda tũũrĩrwo. Nĩgũkorwo andũ akuo nĩmagakaĩra Jehova nĩ ũndũ wa arĩa mamahinyagĩrĩria, nake amatwarithĩrie mũhonokia na mũmagitĩri na amahonokie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩgũkorwo andũ akuo nĩmagakaĩra Jehova Bwana asifiwe sana. Tereke gucokerere hani kamũra-inĩ ka 20. Nakĩo gĩgatuĩka kĩmenyithia ona kĩonereria kĩa maũndũ ma Jehova mũnene wa ita kũu bũrũri wa Misiri. Nĩ bũrũri-inĩ ũrĩkũ? Gwĩ kĩgongona kĩa Jehova. Nĩgũkorwo andũ akuo nĩmagakaĩra Jehova nĩ ũndũ wa arĩa mamahinyagĩrĩria, nake amatwarithĩrie mũhonokia na mũmagitĩri na amahonokie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kiugo gĩkĩ rĩrĩa ngwaragĩrio nakĩo nĩ Ngai ũtukũ, ngĩrwo arahũka ngũhe ndũmĩrĩri ya ihinda rĩrĩa ũrĩ, na wĩre andũ arĩa makũiguaga na arĩa magũthikagĩrĩria na andũ arĩa manyenda, nĩ niĩ Ngai ndũmaga kĩgongona gĩakwo Misiri. Nĩ niĩ ndatũmire gĩgakwo Misiri gatagati, no a Misiri matiagĩtaũkirwo, a Misiri matiakĩmenyire. Nĩ niĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga kĩgongona gĩakwo thĩinĩ wa itũũra irume nĩgetha ndĩgocithie. Nĩ niĩ ndũmaga kĩgongona gĩakwa kĩnyararwo na kĩnyũrũrio
nigetha ndigocithie. Nĩ niĩ Ngai ndumaga andũ arĩa ndĩaine nao magerere kĩnyararo-inĩ, magerere ruo-inĩ, magerere mĩrimũ-inĩ nigetha ndigocithie. Mũrenda Ngai ũrĩkũ ũngĩ? Ngai ũyũ agĩtũma kĩgongona gĩakwo bũrũri mũrume, gĩakwo bũrũri wa ũhoi wa mĩhianano, gĩakwo bũrũri ũraherithia kĩrĩa Ngai amũrĩte na agathura, no nĩgetha nginya athamaki a bũrũri wa Misiri mamenye Ngai wa Isiraeli nĩ Ngai. Ũhoro ũrĩa ndĩmũheaga nĩ mũritũ, na nĩ ũkũwetha kũndũ kũingĩ na rĩngĩ wage, no ndiroiga no niĩ. No ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũmwe wa marĩa mangĩtaranĩrio na anabii arĩa a Ngai a tene. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ a ithe witũ, atĩ nĩ gũkagĩa kĩgongona gĩakĩirwo Jehova o kũu gatagatĩ ka bũrũri wa Misiri. Waganu ũrĩa tũthiũrũrũkĩirie bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, mehia marĩa matũrigicĩirie bũrũri-inĩ wa Kenya, Ngai nĩekumĩria kĩgongona gĩake. Ngai nĩekumĩria andũ arĩa marĩ ake. Nawe tathikĩrĩria na ũigue, we mũgai hamwe na Kristo, we mũgai mũgate wa muoyo, we mũgairwo mũgate wa muoyo. Bwana asifiwe sana. Handa ruo-inĩ, nĩ thikũ nyinyi itigarĩte, nĩ matukũ manyinyi matigarĩte, nĩ thikũ nyinyi mũno itigarĩte, nĩ mathaa ndĩratara mawega wa Ngai wonekane na andũ othe mataũkwo. Ũyũ nĩ hinya na gũkũ nĩ guoko kwa Ngai. Ndikũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ, ngũrũmĩrĩra Ngai. Ndikũrũmĩrĩra mũingĩ, ngũrũmĩrĩra Ngai. Ndikũrũmĩrĩra itonga ũrĩa ndũrĩte njugĩte na andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo na arĩa mendaga igweta, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Ndĩna ngwatanĩro na arĩa mathiaga maru-inĩ, ona mamenyete kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩahandwo mĩigua-inĩ, mamenyete kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩahandwo Misiri, tondũ mwene kĩo areka ũguo nĩgetha egocithie. Nawe nĩ ihinda rĩaku rĩa kũhanda, nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩneana na kwĩhotha harĩ Ngai, nĩ ihinda rĩaku rĩa kuga wĩra ũyũ waku ũkiumĩra no kĩgocithia nĩ wĩra waku. Magongona marĩa marutagwo nĩ Musa kĩrĩma-inĩ, nĩ niĩ ngũmaruta, tondũ nĩ ũtuĩtwo thiritũ ya ariũ a anabii, nĩ ũtuĩtwo thiritũ ya athĩnjĩri Ngai, no ndũrĩ ũremenya biũ, ona ndũrĩ ũretaũkwo biũ, ona no ũroria thĩna wĩha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkĩra wĩhumbe matharaita maku wega. Ng'ondu na ndũrũme thakame yacio ndingĩkũra kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ gĩakuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ nĩ mwene kĩo,
nĩ gĩaitĩirwo thakame ya kũigana na thakame theru. Ng'ondu icio cigarũre, ndegwa icio cigarũre, ũcitue kĩrĩa ũgũcitua, ũcitware kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wĩre Ngai wĩra ũyũ nĩ waku, na nĩ ndaũtaũkĩrwo mũno, nĩ ndawona mũno, nĩ ihinda rĩa kũũneana moko-inĩ ma Ngai. Ndwĩtigwo na thutha. Kĩrĩa kĩgayagĩrwo kĩrĩma igũrũ nĩ ũkũgaĩrwo. Iheo iria iheanagwo cia Roho Mũtheru nĩ ũkũheo. Tondũ wa gũtaũkwo, Amisiri metirio nginya midira cia matũ nĩ Mũisiraeli, magĩtio nginya ibini cia maniũrũ nĩ Mũisiraeli, magĩtio nginya bakũri na thaburia ciao cia betha, nake Mũisiraeli agĩtĩkĩrĩka. Ikũra rĩa mbere, ikinya rĩa mbere ni ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ng'ondu iria wĩhithagĩra atĩ ĩno rĩ, njigĩire mũgeni, kũngĩgoka mũgeni wa bata rĩ, gũkũ rĩ nĩ ngamũthĩnjĩra ĩno, ngĩgatua gũthiĩ kũna kũracia rĩ, nĩ ngagũranĩra mũriũ wakwa neno, kana thiĩ cigĩrĩre kĩgongona-inĩ, cigĩrĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ng'ondu ici rĩ njigĩte tondũ wa hĩndĩ ĩrĩa ngatua gwĩka ũndũ mũnanona, we kĩu wĩhithĩire Ngai nĩ abatarĩtio nĩkĩo, kĩu wĩnyitĩire Ngai nĩ abatarĩtio nĩkĩo. Bwana asifiwe sana. Ũyũ handĩte kĩgongona Misiri gĩake, na thĩ yothe na bũrũri wothe na andũ othe a thĩ ng'ima moĩ Misiri nĩ kwa mĩhianano, no kwĩna kĩgongona kĩa Ngai gĩkumĩrĩra kũ. Na mũgĩtungati nũ? Nĩwe. Mũkĩmenyereri nũ? Nĩwe. Mũthambia wa kĩgongona na mũhuri wa kĩgongona nũ? Ona kĩrĩ kũu Misiri nĩwe. Na rĩkorwo onokorwo nĩ njĩragwo nĩ njaragia na thiomi na thimo mũno, Ngai akũhe ũũgĩ na ũtaũku. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 21 thĩinĩ wa Isaia 19:21. Ngwĩre ndigũthoma yothe tondũ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ahe. Nĩ njũragia Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani, ndathiĩ kwĩra andũ aku atĩa? Thiume rũciũ, ona njũragia rũciũ ngera andũ aku atĩa? Hwaĩ-inĩ kwĩra andũ aku atĩa? Nderwo ndũkeherie kiugo gĩakwa kanua-inĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ watho. Ndikarie maũndũ makwa, ndikarie maũndũ mangĩ, njarie kiugo kĩa Ngai. Tathikĩrĩria ũguo kamũra-inĩ ga 21. Nake Jehova nĩ akamenyithia a Misiri, nao a Misiri acio mamenye Jehova mũthenya ũcio. Ti-itherũ makamũinamagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Makĩmũthĩnjagĩra magongona na mamũrutagĩre indo, na ningĩ mehĩtagĩre mwĩhĩtwa mbere ya Jehova na maũhingie. Indo ciaku nĩ ibataranĩtie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩu kĩ mĩigua-inĩ, rĩu kĩhandĩtwo gatagatĩ-inĩ ka a Misiri, na mwĩhĩtwa ũrĩa ũkwĩhĩta na kanua ũhingie. Ndiũĩ kana nĩ twataũkĩrwo. Mũrutĩre Jehova indo cianyu
iria cia bata muno, iria muhithite muno, iria ugaga ona ngiremwo kara icio ndingĩruta. Bwana asifiwe sana. Na mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtĩire Jehova wa kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai ũhingie. Bwana asifiwe sana. Mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtĩire Jehova ũhingie. Mĩhĩtwa ĩrĩa mwĩhĩtĩte aingĩ anyu matimĩhingĩtie. Tigai kũrĩa Ngai na mĩromo, na ngoro cianyu na mĩkĩre yanyu ya maũndũ ĩkũraihu nake. Ũyũ ti Ngai wa itherũ, ũyũ ti Ngai wa itherũ. Bwana asifiwe sana. Nĩngũgũcokerera laini ya 21. Atĩ nake Jehova nĩakamenyithia a Misiri, ũthikĩrĩrie, nao a Misiri acio mamenye Jehova mũthenya ũcio. Bwana asifiwe sana. Ti itherũ we nĩwe ũngĩtũma Mũmisiri ahonoke, we nĩwe ũngĩtũma Mũmisiri etĩkie kwĩ Ngai. Nowe ũkoretwo ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kũnyararithia Ngai ũrĩa wendete, tondũ ũrahingia mĩhĩtwa. Na andũ nĩmaritahagĩrwo mũno nĩ kũhingia mĩhĩtwa ya kũruta indo cia Jehova, kũrutĩra Jehova indo ciake. Bwana asifiwe sana. Nake Jehova nĩakamenyithia a Misiri, nao a Misiri acio mamenye Jehova mũthenya ũcio. Nao a Misiri acio ariũ na arĩire witũ nĩwe ũrendwo ũmenyithie Mũmisiri ũrĩa Jehova atariĩ. Misiri nĩ arĩa mahatagĩrĩria wĩra wa Ngai, nĩ arĩa mahatagĩrĩria iheo cia Ngai, nĩ arĩa mahatagĩrĩria ũtungata wa Ngai. Na we nĩwe ũthurĩtwo ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, ũtũme Mũmisiri ũcio amenye Jehova nĩwe Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai. Ti itherũ makamũinamagĩrĩra makĩmũthĩnjagĩra magongona na mamũrutagĩre indo, na ningĩ mehĩtagĩre mwĩhĩtwa mbere ya Jehova na maũhingie. Mũmisiri ona ũrĩa Ngai wa Isiraeli eka egũkinya kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩhandĩtwo gatagatĩ-inĩ ka bũrũri wao kĩa Ngai wa Isiraeli, marutire Jehova indo ciao cia magongona mbere yakuo ũgĩtereraga hau. Bwana asifiwe sana. Na mwĩhĩtwa ũrĩa mekwĩhĩtĩra Jehova mũige Ngai tũrĩ gũtungataga na ma na roho. Andũ arĩa marĩa Ngai nao macoke na thutha. Wĩmenyerere ndũkahĩtwo nĩ Mũmisiri. Bwana asifiwe sana. Wĩmenyerere ndũgakĩrwo nĩ Mũmisiri. Ndiũĩ kana nĩtũranyitanĩra ariũ na arĩire witũ. Andũ aingĩ matihingagia mĩhĩtwa yao, na andũ aingĩ ona makorwo makĩenda gũikara haha magwetwo, ihinda rĩa kũgwetwo na ngumo na gĩtĩo cia thĩ sige kando. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtuĩria ũhoro harĩ ũrĩ, gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, kũrũmĩrĩra kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũmĩrĩri ĩno
no ndito na nĩ ndito. Bwana asifiwe sana. No kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkũhũthĩria ũhoro nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ĩka ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, ndũkae gũkĩrwo nĩ Amisiri. Tondũ mataũkwo nĩ Ngai wanyu, nĩ mekũgĩa na mwĩhĩtwa na Ngai, nĩ mekũgĩa na mĩhĩtwa na Ngai, nao nĩ mekũmĩhingia, no we ndũramĩhingia. Bwana asifiwe sana. Nani nĩ gũgũkĩria ndagũkĩria, ndikwenda gũkĩrwo nĩ Mũmisiri, ndikwenda gũkĩrwo nĩ Mũmisiri. Igongona rĩakwa Ngai rĩamũkĩre, maruta makwa Ngai mamũkĩre. Ũkĩhokera kĩgongona gĩaku riri mwerũ, kũrĩa ũkũndũma nĩ ngũthiĩ Ngai, ũrĩa ũkũnjĩra njuge nĩguo nguga, kũrĩa ũkũnjĩra nyanĩrĩre ũhoro wa ngoga yaku nĩ ngwanĩrĩra. No menyerera Mũmisiri ndagakũhĩte kwanĩrĩra. He kũndũ tũrelaxaga na ũkona mũndũ ũcio nĩ relax. Bwana asifiwe sana. Ũhotani wa Ngai wonekana, hinya wa Ngai wonekana, ũtorania wa Ngai wonekana, Amisiri nĩ megũteng'era. Moige Ngai wanyu nĩ Ngai, Ngai nĩ tũrĩkũhingagĩria. Na haha nĩho andũ mokaga kumbũrĩra, nĩ niĩ ndekĩte ũndũ mũna, nĩ niĩ ndatũmĩte kanitha ũgerere ruo-inĩ, nĩ niĩ ndatũmĩte. Na kaĩ we ũkũmakĩra na refu ĩno ũraigua ũhoro nayo, moka ũmoigithie ihoya rĩa toba. Bwana asifiwe sana. No ũmenyerere o matikana kugithia ihoya rĩa toba. Nawe nĩgetha ũkorwo wĩ refu igũrũ mũno, ndĩraruta arĩithi na athĩnjĩri, no nginya woe indo ciaku cia igongona, no nginya woe igongona rĩaku ũrĩkinyie mbere ya Jehova. Rĩu kwĩrwo, rĩu gwĩ thĩna, nĩguo ũbatiĩ nĩ kũruta magongona maku. Bwana asifiwe sana. Nĩguo ũtabatiĩ gũcincia atĩ wetereire wone ũrĩa gũgũthiĩ, nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai, thikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, thikĩrĩria ũrĩa Roho Mũtheru arenda. Bwana asifiwe sana. Thigiriri nĩ kanyamũ kanini koge mũno, keigagĩra mũthithũ. Hĩndĩ ya ng'aragu yoka, maandĩko moigaga ĩkongania kandũ kayo, ĩkerĩra kanyamũ kayo, ĩkerĩra ũkahora. Wĩigĩre mũthithũ wa igongona rĩaku. Last week Tuesday, njikarĩte ũguo ndĩ nyũmba gwakwa, ngĩra Ngai, wĩra ũyũ nĩ waku. Ngĩigua ta ngũrwo nĩ hinya, ũira wa kanua gakwa ũgĩtorania, no ndikũrwo nĩ hinya nĩguo. Ndikwagithio thayũ nĩ wĩra ũyũ, tondũ ti niĩ nĩwe. Ngai akĩndũmĩra ndutura, na ti ndutura kĩoneki-inĩ kana kĩroto-inĩ, ndutura life. Haha mbica-inĩ njikarĩte ũguo dining, arĩa magĩcera gwakwa ndĩtiranĩtie ũguo, ndĩtiranagia ũguo ngerorera maũndũ. Yokire ĩkĩrũgama haha ũguo, ĩkĩamba ĩgĩthaka, ĩkĩrũgama haha ũguo, ngĩona ta ngĩribariba ũguo, ngĩona ndirĩ toro.
ndirĩ kĩoneki-inĩ nĩ ũndũ life. Kĩrũgama hau kĩinaina maita matatũ ũguo, kĩrũgama hau kĩinaina maita merĩ, ĩgĩthiĩ ĩkĩnyitĩrĩra gĩtĩ kĩrĩa Reverend Rachel aikaragĩra, mũico na gatagatĩ na mũico, ndutura ya ngire thaka mũno. Kiuga ũũ nĩ atĩa? Ngĩigua hinya wa Ngai mũingĩ mũno. Kiuma hau igĩthiĩ cuma-inĩ cia curtain, ngĩmĩrorera, ngĩmĩũria rĩu-rĩ, nĩ woka? Nĩ njũĩ ũkaga na njĩra ithatũ. Ndutura ĩceraga kũndũ na njĩra ithatũ. Ĩceraga handũ he thayũ kana ĩkĩrehe thayũ. Roho Mũtheru wa Ngai na gĩkeno gĩotorania. Bwana asifiwe sana. Yũkaga mũndũ akiumĩra werũ-inĩ kana mũndũ akĩingĩra werũ-inĩ. Nĩguo ndeciririe njoe kamera nyambĩrĩrie gũkĩmĩoya, igĩcera nyũmba yothe, harĩa haigagwo mĩtu ĩgĩthiĩ kĩũmba mũtu, harĩa haigagwo iria ĩgĩthiĩ kĩũmba iria, harĩa ndambũrũkagia gatĩ gakwa ngakoma ĩgĩthiĩ kĩhurũkaho, harĩa Reverend Rachel aikaraga ĩgĩthiĩ kĩhurũkaho. Ngĩigua nyũmba yothe nĩ yacenjia. Yacokire kiuma kũu, mũirĩtu ũrĩa tũrugagĩra ĩgĩthiĩ kĩmũmba mũtwe. Ngĩigua nyũmba yothe nĩ yacenjia, na gũtirĩ handũ ndũturĩre taingĩrire. Ngĩra Ngai nĩ thengio, tondũ nĩ warehe thayũ ngoro-inĩ yakwa na meciria-inĩ makwa. Ngĩra Ngai nĩ thengio, tondũ nĩ warehe gĩkeno ũndũ-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Ngĩra Ngai nĩ thengio, tondũ nĩ wonania wĩ hamwe nani, na nĩ wonania wĩ hamwe na mũciĩ wakwa wĩra-inĩ waku. Gũgĩcenjia, gũkĩgarũrũka, gũkĩhana ta kwĩ ndogo no gũtirĩ ndogo. Rekei ndĩmwĩre, itu nĩ rĩrekagĩrĩrio. Mahoya ma last time marĩa ndaheanaga anointing oil, ndaiguire ndahutio ciande-inĩ, ona ndeciragia nĩ Reverend Rachel gũka kũnyita. Ngĩhũra, na kwaria ndĩraria, ngĩhũra mwena ũyũ ngĩona ĩhĩ. Ngĩigua mũgambo, nĩ niĩ ndĩ hamwe nawe wĩra-inĩ ũrĩa ũharĩrĩirie kũruta. Nĩguo ndarealizire nĩ araika Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ hinya wa Ngai. Na rekei ndĩmwĩre, Ngai ekuo. Ngai ekuo. Ona he mũndũ wanoticire na akĩnjũria, Bishop, rĩrĩa ũgũtungataga wĩhũgũrire ũguo nĩkĩ? Na wehũgũra ũguo. Nĩ kũigua ndahutio, ngĩigua nĩ ndahutio ciande, na ndĩ kĩgongona-inĩ, na ngĩtaũkwo nĩ araika Ngai, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mũgambo ũrĩa ndaragia nderirwo wĩyũmĩrĩrie, wĩkĩre hinya, ndĩ hamwe nawe nginya mũico wa mahinda. Nĩkĩo wonaga niĩ ndirĩ guoya, ndingĩtigĩra, tondũ ũrĩa ũnjĩtĩte arĩ hamwe naniĩ nginya mũico wa mahinda.
ruo kona thina woka ngimenya ni kigongona kiraciarika upia. Aria kuinaina rekei mainaine na mutigathaithe andu. Hakuna haja ya kupembeleza mtu mzima. Zaidai aria ehia maingire thamaki-ini. Aria ganu magaruruke matigane na mawaganu mao. No utiri na ihinda ria gucokera aria mari uhoro-ini macokete na thutha. There is no time. Bwana asifiwe sana. Thayo cio Ngai arekereirie thiini wa family-ini yako urogea thiini wa nyumba-ini cianyu thiini wa ritwa ria Jesu. Utorani ucio Ngai atoranitie naguo na egutorania naguo ne egutora atoranitie tondu ni atoranirie urogea na inyuĩ. Na inyuĩ mugie na ugi wa kumenya rĩrĩ nĩrĩo ihinda ria kurutira Jehova Ngai witũ magongona. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda ria kuiga kando gaku, ria kuiga kanyamu gaku kigongona-ini. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda ria kwĩhokeka na maruta makiria ma ũrĩa wanehokeka. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda ria kwĩhokeka na icunjĩ ria 10 gũkĩra ũrĩa wanehokeka. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda ria kuongerera magongona maku ndũgakĩrwo nĩ ya Misiri. Bwana asifiwe sana. Ngai ekuo. Atĩ nake Jehova nĩ akamenyithia a Misiri, nao a Misiri acio mamenye Jehova mũthenya ũcio. Mũthenya ũcio mamenye ũyũ nĩwe Ngai. Ũyũ nĩwe Ngai. Ndugu, dada, nĩ ihinda rĩa kũhunjia na ciĩko. Rũrĩmĩ nĩ rũhũthũ tũkiuga, mĩario nĩ mĩhũthũ tũkĩaria, no gwĩka gĩko we kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Saitani nĩ akũritũhagĩria rũgendo. Saitani nĩ akũritũhagĩria rũgendo. Na rũu rũgendo nĩruo ndĩrenda gũkũhũthĩria na ũigue na ũnyite kuma ndagĩka-inĩ ĩno nginya idari nginya rĩrĩa Ngai egwathana. Kuma ndagĩka-inĩ ĩno na idari nĩ ihinda rĩaku rĩa gwĩka ũrĩa Ngai arenda. Atĩ nake Jehova nĩ akamenyithia a Misiri, nao a Misiri acio mamenye Jehova mũthenya ũcio. Ĩti-itherũ nĩ makamũinamagĩrĩra makĩmũthĩnjagĩra magongona na mamũrutagĩre indo, na ningĩ mehĩtagĩre mwĩhĩtwa mbere ya Jehova na maũhingie. Merĩra Jehova kũmũtungata nĩ mekũmũtungata. Merĩra Jehova kũmũinamagĩrĩra nĩ mekũmũinamĩrĩra. Merĩra Jehova kũmũrutagĩra magongona mao ma mbũri na ma ng'ombe nĩ mekũmũrutĩra, te nĩguo magathĩnjagĩra Jehova. Bwana asifiwe sana. Na wewe uthamaki-inĩ ndũkahane ta prodigal son. Bwana asifiwe sana. Wewe thĩinĩ wa mũciĩ ndũkariganĩrwo nĩ Jehova Ngai. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũrĩ-inĩ ga 22. Ũguo nĩguo Jehova akahũra Misiri amaherithie nĩguo acoke amahonie. Nao nĩ magacokerera Jehova nake etĩkĩre kũigua gũthaithana kũu kwao na amahonie. Bwana asifiwe sana. Wewe thĩinĩ wa mũciĩ menyerera mũciĩ, tondũ ndoiga mũciĩ ndũkae kũũrĩrwo. Wewe thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai menyerera kĩgongona. Wewe thĩinĩ wa ũhonokio-inĩ menyerera ũhonokio. Wewe thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai menyerera kiugo kĩa Ngai, tondũ ona Misiri nĩ akuire mũtharaba-inĩ, ona wewe mũkuire mũtharaba-inĩ. Wendi wa Ngai witũ nĩ nginya ona Misiri aya mahonoke. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mwanyita ari na rithe witũ. Nĩ mũrataũkwo ũrĩa ndĩroiga. Mũtikae kwaria mĩario ĩtarĩ ciĩko. Wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩ mũkuũ, nĩ mũthatu, nĩguo James aroiga. Ũrabatara gwĩka gĩko kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũrabatara gwĩka gĩko ũtungata-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro. Na rĩu waigua wambĩrĩrie rĩu. Ũrabatara kũruta ng'ondu ciaku, mbũri ciaku, ng'ombe ciaku, ũgocithie Ngai nacio. Ici ũigĩire ageni, ici ũigaga cia hĩndĩ ĩrĩa cia gũtravel, cia gwĩka maũndũ marĩkũ? Rutĩra Ngai. Gocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihinda-inĩ rĩu nĩrĩo tũrĩ. Na ndingĩenda tũkĩrwo nĩ a Misiri. Tondũ ithuĩ twamũrĩtwo tũgatuo athĩnjĩri, ndikwenda tũmenyere Ngai. Rekei tũmenyerere uge wa Ngai. Rekei tũmenyerere kiugo kĩa Ngai. Rekei tũmenyerere kĩgongona kĩa Ngai. Menyerera ngoro yaku. Menyerera meciria maku. Menyerera mwĩrĩ waku, tondũ nĩ hekalu ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Menyerera meciria maku. Menyerera ngoro yaku. Menyerera mwĩrĩ waku, nĩ hekalu ya Ngai. Githĩ ndũĩ harĩa mũthithũ waku rĩ? Githĩ ndũĩ indo ciaku cia bata harĩa irĩ? Arĩa marĩ mbere nĩ macokaga thutha. Ithuĩ rekei tugerie kũ-maintain number 1. Tũtikagwatithanagio ndaĩ, na tũtigakĩrwo, na tũtikerwo arĩa marĩ akwa nĩ mandegire. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ ũndũ ũrĩa Ngai arenda na kĩgongona gĩake, no ũrĩa aharĩrĩirie gĩkeno kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ kũmenya aharĩrĩirie ũndũ Mũmisiri atekwĩrisa, na Mũmisiri ataũkwo nĩ Ngai witũ egũka ihenya. We nĩwe ũgũtũma Mũmisiri ataũkwo nĩ Ngai witũ. Niĩ nĩ niĩ ngũtũma Mũmisiri ataũkwo nĩ Ngai ũrĩa nyendete. Kĩrĩa hithĩte nĩ ndĩkĩrutĩre Ngai. Kĩndũ gĩakwa kĩa bata nĩ ndĩkĩnengere Ngai. Bwana asifiwe sana. Thigiriri nĩ ĩigagĩra mũthithũ. Wĩigĩre mũthithũ wa magongona. Wĩigĩre mũthithũ wa kiugo kĩa Ngai. Wĩigĩre mũthithũ wa ũhoro, tondũ ũhoro nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tareke ũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 23 nĩgetha ndĩkie ndũmĩrĩri ya Ngai njehere, ndikarie maũndũ makwa. Mũthenya ũcio rĩ, nĩ gũkagĩa njĩra ya gĩtwari yumĩte Misiri ĩgakinya Asuri, nao Asuri mathiage magakinya Misiri, nao a Misiri mathiage magakinya Asuri. Ningĩ a Misiri nĩ makahoyaga Ngai me hamwe na Asuri. Ndona raini ĩno?
ta mikururire wege no ya 23 nigukwira haria hangi tukumihũthĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ti muthenya ucio ri nigukagia njira ya gĩtwari. Bwana asifiwe sana. Ndukorote Moashuri, ndukorote Mumisiri ukiona weta wi mwega muno na ni wagite kuhingiria Jehova mihitwa yake. Ndukorote Moashuri kana worote Mumisiri na ni wagite gutwarira Jehova kindu giake kia igongona waigua mugambo. Bwana asifiwe sana. Urio hau ukiorota Mumisiri ni megutwitikia magarurukire monire Ngai. Urio hau ukiorota Moashuri na ni manyitanire na Misiri mahoe Ngai uria we nawe mwana wa thamaki urio haho nyitite indo ciaku ici njigaga gutikehe na Ngai arakwira ni cia kigongona. Ngai arakwira ni cia wira wa Ngai. Rutira Ngai wira, gocithia Ngai na indo ciaku. Mwathani erogoco. Tathikiriria uigue thiini wa Kamũrangi ga 24. Muthenya ucio ri Israeli agatuika wa gatatu me hamwe na Amisiri na Asuri. Nao nĩ magatũma thĩ yothe ĩgĩe na kĩrathimo magĩtũra o kũu gatagati kayo. Amu Jehova mũnene wa ita nĩ amarathimĩte akoiga atĩrĩ, kũrathimwo rĩ nĩ andũ akwa a Misiri ona Asuri arĩa ndeyũmbĩire ona Isiraeli arĩa ndegwatĩire matuĩke igai rĩakwa. No we wĩ harĩa ũkĩorota kĩ? Mũmisiri. Wĩ harĩa ũkĩorota andũ arĩa maragereria kanitha thĩna-inĩ. Wĩ harĩa ũkĩorota Moashuri magarũrũkire nĩgetha ũmakĩre rĩ. Twarĩra Jehova kĩndũ gĩake kĩa igongona. Rutĩra Jehova magongona ma hitho. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega mwiroreri wa Theophilus TV murata wa Ngai. Wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ndirenda gukunyita ugeni witikire utwike murata wa Ngai, witikire utwike mumathia wa muoyo hamwe na kigongona kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uhoro uyu wa kumathia Ngai ri no tuwonire thiini wa ibuku-inĩ itheru ria Ngai na no turutanĩire thiini wa kigongona-inĩ gĩa Theophilus TV murata wa Ngai. Wi karibu sana, wi mwanake, wi muiritu, wi mwana munyinyi, wi muthuri, wi mutumia. Uka tuigue urutani wa kiugo kia Ngai uria urehagirwo ni ndungata na ngombo cia wira wa Ngai aki Bishop John Githire makinyitanira na Bishop Lecho Wangari Githire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Program citu ni tukoragwo na mahoya ma rucini kuma thaa 11 nginya thaa 1. Tukarĩkĩrĩria thaa 1 nayo ndungata ya Ngai ĩkoerera kuma thaa 1 nginya harĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũmũhotithia kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, ũrutani wa ma, ũheani wa ũhoro wa ma, ũtungata wa ma, magongona marĩa ma ma marĩa marĩtio ũhoro wamo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũngĩmona kũ? Thĩinĩ wa Theophilus TV murata wa Ngai. Muthenya ni utukaga, muthenya ni uthiraga,
Utuko ni uthiraga, utuko ni weheraga, no kiugo kia Ngai gutire hindi gikwehera. Kiugo kia Ngai gutire hindi gigucenjia ona kana kigaruruke. Karibuni sana tuigue kiugo kia Ngai turi hamwe. Hwaini mahoya ma hwaini, rucini mahoya ma rucini, na tugathie na mbere na kigongona kia uthingu na utheru no horo wa ma. Ngai amurathime na mwike wega. Karibuni watu wa Mungu tuigue kiugo hamwe. God bless you.